Kũringana na arĩmi aingĩ, maobitha na arũgamĩrĩri a thothayatĩ marerĩkana mekĩrĩte watho wa maigĩrĩra ũtarĩ watho-inĩ wa thothayatĩ ya arĩmi a Komuthai, makiuga ĩno nĩ njama ya kwenda kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kahũa na gũcambicũra itua rĩa amemba a thothayatĩ. Ithuĩ thĩinĩ wa society wĩ mũrĩmi rĩ, watho ugĩte mũndũ arengwo 20%, nayo 80% ĩkinyĩre mũrĩmi. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, angĩkorwo kahũa kararĩhwo ithuĩ gũkũ tũgoka tũgakinyĩrwo ciringi 12 rĩ, na hĩndĩ ĩyo wĩna fertilizer rĩ, ndũhetwo rĩ, nĩ ũkagũre rĩ, na hĩndĩ ĩyo wĩna mwana wĩ cukuru rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakũhũra kahũa kau ndawa rĩ, ciringi 12 ciahota kũrĩha wĩra ũcio. Arĩmi aya makinyĩrĩirie atĩ watho mwerũ wa ũkũria na wendia wa kahũa nĩ ũhete amemba a gĩthĩi ta gĩkĩ gĩa Gathiruini gwĩtindia na kwĩyenderia kahũa kao, makiuga rĩrĩa mararĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũkũria na wendia wa kahũa, marĩhi ma thithino yao marakoragwo makĩũrĩra thĩ. Tũngĩenda atĩrĩrĩ, kahũa gaka gacoke ta tene, tondũ Komuthai rĩ, nyũmba cia mahiga ciakagwo na kahũa. Ciana iria thomu ciothe rĩ, ithomete na kahũa. No mũthĩ gũtirĩ kahũa. Niĩ tũnyitanĩire na Munya, tũcokie kahũa ta tene, tondũ gũtirĩ kũndũ gathiĩte geku. Thutha wa kũremwo kũiguithania, ithurano ici itĩrĩirio rĩngĩ gũkũ gĩthĩi gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere kũhingwo na gũikara rĩngĩ kĩrĩ rungu rwa ũgitĩri wa wathani wa matũra. Ndakwĩra wabici atĩrĩrĩ, nĩ mũroĩ atĩ nĩ twoka gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ, na kahũa twagĩrĩirwo gũtua o Tuesday ĩrĩa ĩngĩ, mangĩokire ta ira makompare nginya kilo cia last week na ngĩmbegera tũtuĩte, koguo nĩ mangĩrĩ nacio gũtuĩra atĩ nĩ megũthiĩ gũcokereria tũtarĩ ho rĩ, marenda gũtũhĩngĩca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.